iwe expanded. Ojuria na nyiti itemi hogineshe iganda na wojuria na mwige wagitarugi ya gatagate mashemaneti na maafitha kuma ministry ya kuigithia wojuria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Ari umwe wa mishemanio iria iratafanio ni ministry eyo ya kuea mawoni ma mwige makonie medekithia ma thirikari kuongerera igoti kure ido iria iraumaja ya bũrũri no a Kenya no mahote gũcithondekera gũkũ bũrũri-inĩ. The issue is to promote the local industry, and in that case the levy will be levied from the imports of the products that as a country, as a manufacturing sector, we have a competitive advantage. Thirikari ikiuga ati iratanya kuongerera wonjoria na kuhe iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ mweke wa gũkũra kuona iganda ina uhoti wa kwarahũra wonjoria wa bũrũri. Whatever it will be gotten, we will be plowed to the investment and also to the industry so that the volumes can be increased, jobs can be created. Nimekugia na kaundo mageka ta biashara nimarihota kuruta tondu refe ino igukuria industry cio igoko Kenya nigetha na omone mawira no na omenyitirire hando mangihota ku invest. Gukiri uguo anyiti itemi marauga ne maranyita baru ikinyaririria thirikari no makauga marenda besha iria ikunganio itume ke kugashiria iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Ni tungiuria igoti rĩu reke ritikahũthĩrwo ũru ni rirehwo gũkũ ground kwinjua kari tuthondekerwo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ma local industry na ni tũrĩ ikinyanĩra ona tũtuĩke international industry. Twahota kuona with some time foreigners ni maroka kũthondeka export plant icio. So ni gũkorwo na any legality ya kũrigĩrĩria a foreigners gũka kũthondekea processing plants at our expense. Oho makauga no nginya thirikari ĩteithĩrĩrie onjoria na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marahota gũthondeka indo cia ikĩro imwe na iria irauma nja ya bũrũri. Kwanja wanjikũyũ mũnini mamũteithĩrĩrie ũrĩa angĩona macini ya duty free yoke ĩtekũrĩhio igoti nĩkĩo nake ahote gũcindana na andũ aya mena macini nene na ahote gũcindana na China nĩkĩo ahote gũtuma kĩndũ kĩega ahote kũruta kĩndũ kĩega. Mũingĩ wĩna mweke wa kũruta mawoni maguo kũrĩ ministry ya wonjoria nginyagia tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ wa kana. Iganda inyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana kĩa wonjoria wa bũrũri na rĩu thirikari ĩratanya kuongerera gĩcunjĩ gĩkĩ nginyagia 20 harĩ igana. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene.